Ngai ũngĩ ohana tawe. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa mawĩra ũtũhete Mwathani. Twĩna ngatho nĩ kũrĩa na kũnyua maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire Mwathani. Nĩ twacokia ngatho. Ũtũrũmbũĩtie na maũndũ na tũtakũrĩtie Mwathani. Nĩ tondũ Mwathani mangĩona ũtwĩkagĩra tũtekũmenya. Nĩ twacokia ngatho. Nĩ tondũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo mũrĩithi mwega. No tũtangĩkagĩra ona rĩmwe tũtekũmenya rĩtwa rĩaku rĩrokineneha. Twanengere na mũthenya mbere-inĩ yaku Mwathani, twĩna ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka Baba. Twacokia ngatho nĩ tondũ mũthamaki mwega ndũrĩkanĩtie na ithuĩ. Maũndũ maingĩ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani, ithe witũ nĩ twagũtĩĩa. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ maingĩ mũno, thengia ya manini marĩa twetereire ũtũhingĩrie. Twanengere na harĩ na nĩgetha ũtũtongorie. Ũrotũma twagĩrĩrwo nĩ mahinda. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrotũma twagĩrĩre, ũrathima wĩra wa moko maitũ. Ũtwehererie ndirũ cia mĩthemba yothe Mwathani, na ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe. Twanengera mũrũri moko-inĩ maku nĩgetha nakĩo mũrathime no mwĩke wega. Ũrotũma nake agĩrĩrwo nĩ mahinda ma ũmũthĩ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo twatũkĩre Ngai thayũ. Thayũ thathiĩ Ngai thayũ. Thayũ thathiĩ Ngai thayũ. Oh yeah. Thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa ceceni ĩno ngũthi na hũrani ya Kameme TV. Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Twanengererio nĩ nyina ndĩrona nĩ thinacara ũguo na ndagĩka ta ithatũ inya ũguo, na nĩ njũĩ ona kũrĩa ũkĩrĩ gĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Kenya. Tũkĩrĩ mathaa-inĩ mamwe we wĩ kũraihu na Kenya, no ũnjĩre kwanyu nĩ thaa cigana. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai. Mĩrĩ Mwathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kumora kũrĩa kaunti ya Itaga, kaunti ya Murang'a. Na gĩtĩo njarĩria, njĩra kũrĩa ũrĩ, njĩra matukũ maku makoretwo atĩa. Kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, na gũtemana mĩario ti gũgĩtemana rũiyo. Nĩ ngatho tũgagĩcokagĩria nyene ngatho nĩ tondũ wa mathaa na mahinda tondũ nĩ ciake. Na ndũkenyere na ndũkehũthie nĩ tondũ wa ũrĩa ũtariĩ ũmũthĩ. Nĩ tondũ handũ kiugo kĩega kiugaga atĩ nĩ kaba na maybe ndũgagĩtaũre ũrĩa gũtarĩ, nĩ kaba ngui ĩkĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Na no wega ũrĩa ũngĩenda gũtaũra nĩ tondũ kũrĩ njamba ciana tũtiga twetigĩrĩte. Ta rĩu na Raila Odinga ararĩ njamba ya bũrũri ũyũ, mũndũ ũratĩĩkĩte na mũndũ ũraragia bũrũri ũgathikĩrĩria. No thaa ici we nĩwe wĩna kanya kau, we nĩwe wĩna chance ya kũrehe mũgarũrũku bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ mbara yake nĩ ararũire na ĩrakinya mũico, matukũ marĩa arahetwo hĩndĩ ĩrĩa marainĩkĩrĩirie. No rĩu we wĩ haha, we rĩu wĩna bata mũno gũkĩra ũcio ũhurũkĩte. Na tũkoragia mũndũ ũngĩ rĩu akanjĩra Raila rĩu nĩ arathire nĩ arariganĩire. Ndamwĩra rĩu Raila rĩu twamwĩkĩra list-inĩ ya njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi. Nĩ tũciririkanaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa cirutaga, no no nginya kũgĩe na njamba ingĩ iria igũtwarithia na ikũrũĩra bũrũri ũyũ nĩgetha ũkinye harĩa maybe tũgatigĩra nacio njiarwa citũ itwarithie na mbere. Ũgacokagia Mwathani ngatho nĩ tondũ kaba we wĩ muoyo ũmũthĩ gũkĩra njamba irĩkĩtie gũtũtiga. No ũkorwo nĩ wanehũthia mũno by the way, no ũkona tũtagĩrĩire. Na twathiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ tũrĩraga na tũgatara maimwo. Nĩ ũkũririkana he mũndũ wathire arwarĩte matukũ maingĩ mũno makĩria. Rĩu kĩu nĩ kiugo kĩega ndambia kũhunjia. Rĩu aharĩria mũhothi. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩikio karia-inĩ nĩ gwakaga hĩndĩ mũraika akaunjuga ikaria. Na mũndũ warĩa waingĩra arĩ wa mbere nĩ ahonagio mũrimũ ũrĩa arwarĩte. Rĩu he mũndũ wathiĩte agatiganĩrio matukũ marĩ maingĩ mũno makĩria, na agatigwo hau karia-inĩ kau, gũtiarĩ mũndũ ũngĩ amũnyitire amũikie karia-inĩ. Koguo nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ witũ. Ta rĩu nĩ ũroraga ũkona maũndũ marĩa ũragerera, ndũrĩhĩte nyũmba, ũkarora ciana ndũrĩhĩire bithi nĩ ciraingatirwo, ũkarora ũkona maybe ona gũtinarĩ o hwaĩ, ũkarora ũkona gũtirĩ kaũndũ, ũhana mũndũ wĩ harĩa karia-inĩ ka ndogo, tondũ maũndũ no marathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo wĩ hau rĩ, no ũkorwo unjugũra mũndũ ũngĩ akarika. Hĩndĩ ĩyo na maũndũ macio mothe nĩ ũigua andũ makĩũranĩte wikendi gaka tũrathiĩ kũ. Ta rĩu no tũrarĩ matukũ maigana kuma aramithia Friday gũtiarĩ wĩra, maybe wabici cia thirikari na makambuni maingĩ. Koguo ũhurũke Friday, oithani na Saturday weekend na Sunday na Monday. Andũ maronagia form ni gani, tunakwenda wapi,
ne weru hau uthiribire hau tangari hinde ya mbura no menya ndithiaga na mbere gucoka thokana thutha but you know what wega wa Ngai ni ukoiganite uhana mundu ucio wi hau karia-ini wakorirwo ni mwathani akiorio ni ukwenda kuonio akiambia kuga riu ni ui haha ndurite ha matuku maiganona andu itu ni mandiganiirie ndie mundu unginjikia no Jesu akwirite ni ukwenda kuhonio you know nduka complain muno ni manehe na maundu utari na muno tegwatire na ungienda no ni atiriri hindi akinya mwathani ni wayo ari gucomora hau uguo toguo urutaga toothpick uguo ugarute mwe ugatiga nyingi ugacamura kama wa ugo no mwathani don't complain cokerie Ngai ngatho ni tondu ni waheo muthenya ungi wa kirathimo muthenya ungi utarawi na muthenya utangire naguo korwo ni kurio ri Raila ngire muoyo umuthi ona bururi ko ni kurio even some people feels like you know ndakwira mundu anjure Raila mani athie ni arigani Raila ni arathire imagine ni athire ruwa ari ukirine koguo ri he maundu maingi tutari no he maundu maingi muno wa muno Ngai atwikire na ona mangi tutiwi you know ndeciragia horo igi mwathani uyu ukerwa atiriri ati na muigana wa njuire citu ni aciui you know ta jeno ngihota gutara njuire ona the machine ile yakuruga sabasi iragire aho ni Sakaja ya Nairobi ile ko batongera machine ya gutara njuire no ungihota no Ngai witu ni ahotaga oi mathina maku uguo kia botige kenya benda mbure andu eri atatu ndakigania kuhunjia riu mutikie kindu thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya ndona twi live ni ndenda guthie kuhingura haria ndiamenya ni atia turoranie na to ni radle kidogo no ni ndona mundu ugwitwo Dr. Huka arajira good morning Maina twi hamwe muno Kikuyu geithia Shirwa kubwa Sidza na Luce Jui oko niguo hathomagwo ni ndathoma wega Luce Jui kane Jui Kamsalaba YT7 Kino na Esther Akasta aka aya no siogea aya okay ona dianyita onake okay good morning okay turatherera niguo Kevo aya okay sawa ndani ndaita kwa ni kijana okay na Kevo je nenda mundu niguo okay sawa tugukiaria mire Hector good morning keumwa wito guku kia mwangi kia murega twi hamwe mono omothe dire na mudi njega ona hanini I'm just wishing my mom Jane Muthoni quick recovery your mom ni tukumwendithiria kuhona kwa na ihenya na tondu ni wendete mwathani ni ekumuhonia mundu gwetwo my friend uterigite ni andeire no ni okage konyo thoko ya Kayole morning Maina kehumo tunda and watching Kameme TV from Kayole good day ona uroti dia thayo kama ukanyini da kuoneraje good morning brother good morning thank you nimepata asante sana thank you asante sana lakini hali ya Facebook na nigetha nyone detori ya igitarie no itana kikinya thini wa Facebook no egagurikani horogie Stahili ni tondu Stahili ni app njega muno makiria igukuhotithia gukorwo ukigira na iheo na njira huthu muno makiria ye wambiririe kugia na iheo kwitukira thimu yaku to kwaria to go text to go TikTok urafatira ku down Stahili app weke save nini ukoro kinegererio data gutari gweterera na durari hiyo oro nake tunyitani na ido mwanya matuka athondeki ido wate wagura kido ni uranegererio iheo download Stahili app umuthi wekera special code ya Kameme hau otuo na data bundles Stahili manyitanire na biashara mwanya gukuhe iheo weka shopping uscan ETR receipt yaku ukanegererio cashback coupon how is that simple zawarika pap na Stahili ya download Stahili app umuthi wambiririe gukenerera danwadu thayo muthuri yana muthenya mwega wina irathimo cia mwene nyagana nyumba tucokanirire twarie na mugambo umwe nani njuge uguo niguo muno leu ndeka tasigana ndeka igire nigetha tuthi mwena urio ngibikija na mwalimu nie ndiamenya niki kanya mwa karathumbura na ndikire na ndara ndiamenya niki kiuru ndiamenya I don't know what is happening no ngukahingura tamaka ndiamenya niki kirathie na mbere ndageria kuhingura ka Facebook gaka tondu twi live keri unyambiririe ringi nigetha tuthi tukaratheriera
Wacha nijaribu tu pole pole. Gwiraga mundu wa bata muno na niki kirathi na mbere. Rekengeria ya guku. Kevuka na wikiri na bado sio jabasire. Okay. Turathi na mbere thangi muno magi thini tafarira kiratha ndiendaga kuma haha itagutamburite. Nikio igwarira kuginyana na ko haha muginyani gwatagira kia hinya. Kenyera kana ngwigwatira kia hinya. Ni ndegwatira kia hinya by the way. Ni ndegwatira kia hinya. Njoroge wa Kaimenyi wa okay. Njoroge Kaimenyi mechanic ya njira good morning nethe kagithua kaini wa Kamacharia. Rajira Bati Nairobi twechonjo thangi muno makiria mundu gwetwa atia hunani mwingine huyo Mwangi wa Wendani good morning Mr. Kihumo Githumu kadra pamoja sana Nabra dire tekea ugo ni kugatia ni kuru njira ringi tondu hau waje dire tekea ndinanyita wega okay wa masi wa Kamwangi good morning Maina Kihumo Gaturu North attuned asante sana na mundu cio ngegwitwo atia wamacenda kuona Mary Hector nimekuona thank you muno makiria anaitwa nani huyu Dena ni Mukungi nimekuona Kamau Kanyi wa Sokohuru good morning Karisho na Baten Rajira Kosovo gitawaini ni mwara hukoro wega na family yaku gwara hore mashabiki mothe marokera huka Douglas Muiruri wa Rwathe morning Rwathe kadra tuko tuned thank you muno makiria Goge wa Murisho mwenyewe urajira murisho tu hamwe muno guku mitambo-ini na shukuru sana Dedan Mukungi good morning asante sana nani mwingine nimekuona nani Mwaso wa Muge personally Saragita Nyandarua County rajira tu hamwe muno makiria Dedan Mukungi nimekuona na nyimbi Mukungi Kinangovu Nyandarua mimi nasema asante Genya wa Genya watching nikiwa Mukoyo Muranga susu watu wananake rajira watching ukiwa Kigajo Nyeri nao okay Nicola no ndakuona ndagutambura reke ikai tuki atiriri to muri andu agoro na muri andu abatai munjitikirie o hanini airwa kiboni ndakuona wina Ivasha Mirera na Naomi Mwangi uyu ni ithagia uria Joel Gioko we muthiru na mugeithia we Naomi Mwangi okay reke toba turinge haria mwena uria ungi kwi kijana wa mwalimu nyambe turatherira njuke na ngathiti maundu maria mekuo ni maingi muno makiria ndugetikire guvacia mitambo ni tondu nginya thainya ngukorwo gitirithani na tukuingira uteti-ini thiini wa ikirekania ni ngathiti tuingire thiini wa uteti thiini wa ikirekania thaa imwe thiini wa ikirekania thaa 2:30 ni tukumurika maundu megie murimu ya cancer muno makiria tukumurika cancer ya nyondo kuri arume ni jondu maroria ka arume maroraga cancer ya nyondo kiu ni kiuria tugucokia ndukavacie mitambo nyambe nduge mwena uria ungi na ndukavacie mitambo turatherira
ngatho cia mwanya Margaret tiga bani ndakuona we kuria Gatundu South na Birmingham Thamo ukiwa pale Kitengela na nani Tabi Blessed nimekuona pale ukiwa witaithia pale Asteta. Thank you muna makeria. Tuna kijana wa mwalimu thini wa studio situ na niwe tukorwo tukinyitana nake thini wa ikireka riri nginya riria irikigera thaa mwasha rucini. Karibu sana. Asante sana. Matuko maigi Ni ndirakwira atiriri anga thikũ mũgwanja nĩ nene mũno. Nĩ nyingĩ. In 1 week. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe maũndũ marĩa mekĩkĩte Nĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ. Nginya ũkamaka. Tondũ in that 1 week. Muthe nĩ aratwarirwo. Na mauga 72 hours. Atĩ tũkĩroka Mashujaa ira ũhoro ũcio ũrarĩ mũthiru. Yani twĩrĩgaine nawe harĩire muoyo. Harĩ muoyo. Na harĩ India. Ugo umenye agirwo kuma India. Acoke. Na arathikwo. Tutonanĩte. Na nĩ thikũ mũgwanja only. Na even those 7 days andũ marahurũka thikũ igĩrĩ. Maraga gũthiĩ wĩra. Tondũ Friday rĩ yakĩrĩ holiday ya Raila. Na ira ndirakĩrĩ Mashujaa. Weekend ĩyo rĩ yaraiha yanjĩrĩirie Thursday hwaĩ-inĩ. Andũ marakoma. Rĩu ũmenyage atĩrĩrĩ thĩinĩ wa siasa thikũ mũgwanja nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka. Reke nyambe ngweherie he siasa. Okay. Na ngweherie Raila tondũ na ndona headline ciothe rĩ. No ciraria ũhoro wake. Ciothe nginya buku ndeire iraria ũhoro wa Raila. Ngwĩre kwĩna igerio irathi na mbere. Cia kũninga. Kwĩna Kenya Junior. Ĩrĩkũ haha tũrĩ. Nĩ kũrĩ na KCSE na nĩ kũrĩ na KPSEA. No aya angĩ nĩ makĩhingĩte twana tũtũ tũnini. Ndũkĩreke tũkĩmawici success. Nĩ tondũ rĩu rĩ thikũ ici matiendaga gũtũmĩrwo kandi. Maugaga ikia kĩndũ anko. Ikia kĩndũ na wĩtĩkire ngwete andũ erĩ tu. Arĩa mareka kĩgerio. Njeri wa Kaboro nĩ areka KCSE. Kaboro aika ithano. Potige. We thikĩrĩrio ũrĩa ndauga. Njeri wa Kaboro. Ekũrĩa Bishop Gatimu. Kũrĩa mathĩra ma gĩthomo. Mathĩra kũrĩa Nyĩrĩ. Ahĩtũke. Tigana na Kaboro aika ithano. Ndamũtiga. Nake Davis Gathiaka rĩ ekũrĩa Fairlands. Ati gatũ. Davis Gathiaka. Okay. Nĩ areka Kenya Junior secondary examination. Nake success ndakwĩra andũ erĩ. Acio angĩ rĩ Ngai njega. Ndũkĩreke ngũherio nani. Heri. Heke nephew yakwa. Wĩtagwo Mũrĩithi. K form 4. No ararĩithia. Kamwana nako tuthomaga nako kanitha kega mũno wĩtagwo Sami. Nako nĩ kareka KCSE. Tutikĩpere Ngai njega. Nao magĩe na ũhotani. Let them shine. Tugaga flying colors. Marangi ma. Moboke ũguo. Na kara kĩmathanga. Kĩrĩa gĩothe mũndũ arewishi ngoro-inĩ yake arotuĩka kĩo. Na tugeithie mũtwĩroreri na tũkĩmwĩre rĩu nĩ ndona Facebook live, nĩ ndona YouTube, nĩ ndona X, nĩ ndona TV-inĩ, othe tũmageithie na tũmere asante sana tondũ nĩ matũheaga time. Na ũcoke ũgeithie timu yaku yothe. Nao nĩ mekaga wega. Director na acio angĩ nĩ marutaga wĩra mwega. Ũcoke wamũkĩre cia Karoki Gerald harĩa All Energy Gĩtaru marĩ na kawĩra karo. Ũcoke wamũkĩre cia Wanyoike wa Kũng'ũ nĩ ũrakĩririkana harĩa harĩa nĩ arenda gĩtĩ kĩa Rũngai. Na ndikĩũĩ kana rĩu politics rĩu nĩ cianjia gũcenjia. Gũcenjia mũno rĩu. Cigũcenjia mũno. Na wamũkĩre cia Kama wa Texas tũrarĩ nake ira ya kũgeithia mũno me hau ũguo na irimũ no maramatunya njuĩrĩ. Na wamũkĩre cia Mbuthia wa taxi arĩ o harĩa Zambezi. Cia gĩthomo rĩ githĩ tũtekĩmawishi. Nĩtwamawishi othe na tũtanagweta othe maigue nĩ mawish success. Na kĩrĩa ũkagĩa
ithuĩ tũgũkwendithĩria ũkagĩa kĩrĩa kĩega biũ. Kĩrĩa kĩega mũno. Na kĩrĩa ũkagĩa ũmenye atĩ o kĩu wagĩa Ngai nĩ aroyũkĩra. Guti actually ira twĩna kama Texas tũrenagana atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ rĩ rĩu twatuĩria ũhoro ta rĩu wa Raila tũrauga arakua na mĩaka 80 nĩ ĩkoherethu oigaga atĩa nĩ mũtũrĩre mũnini mũkuhĩ. Ta rĩu he mũthuri wĩtagwo Alexander the Great ndamũthomaga thĩinĩ wa history, athire thĩ mwanake mũnini mũno. He conquered the world at 27. Agĩkinyia 33 agĩkua. 33 only. Na nĩ athomagwo thĩinĩ wa history. Agetwo nginya the Great. But he died at 33. Mũndũ very young. Jesu we mwenyewe akuire na 33 and a half. No umenye Christianity yothe nginya ũmũthĩ ũyũ ĩbĩcĩtwo harĩ we. Koguo mĩaka ĩkoragwo ĩ mĩnini mũno. Ta rĩu ũngĩthoma Bible he mũthuri tũthomaga ũhoro wake wĩtagwo Nuhu. Akoretwo akomete kaburi-inĩ mĩaka makĩria ma 4,000. Na nĩ tũramũthoma. Ũguo atũrire mĩaka mĩnini gũkĩra ĩrĩa akoretwo akuĩte. Ti wĩingĩ wa mĩaka ĩrĩa ũgũikara ũgatũma ũririkane. Legacy. No nĩ ũrĩa ũgwĩka nĩ impact ĩrĩkũ thĩinĩ wa kahinda kau kanini. Kahinda kau tu wayo nĩ Ngai nĩ kĩweka kabisa. Andũ no makũjaji tondũ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa Raila tondũ no ũkĩrĩ headline ciothe nĩ ndona rĩ. Legacy nĩ kwandĩkwo yandĩkagwo kana history nĩ kwandĩkwo yandĩkagwo. Ũguo thaa ici ndingĩhota kuga Raila ararĩ ũũ. No history nĩ kwandĩkwo na nĩ ĩgathomwo nĩ ũndũ wa posterity. Rĩu nĩ gũkeragwo nĩ kwarĩ kĩhumo, nĩ kwarĩ Zack, nĩ kwarĩ ũcio ũngĩ, na nĩ difference ĩrĩkũ wa mĩkire nĩkĩ wekire andũ angĩ matũraga mairaga arĩa angĩ na hũthanio na maũndũ ta macio. No nĩ difference ĩrĩkũ wa mĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩkũ. No hutie nginya mĩtũrĩre ya andũ arĩa nĩ andũ aigana wahutirie mũtũrĩre. Tondũ ta rĩu Raila aramenetwo nĩ andũ nuthu akendwo nĩ andũ nuthu. Na aroka kwendwo hakuhĩ nĩ othe ya hĩndĩ ĩrĩa ahurũka. Ona ndacoka gũkora atĩrĩrĩ Raila ona arathikirwo nĩ thũ ciake. Nĩ iramũ-celebrate mũno. Ũngĩrora nginya mathiko-inĩ nginya arĩa mararia mũno. Ona president matarakĩrĩ ũrata. Nĩ gwĩkora. Ta njĩtĩkie tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Karatathi ka namba 1. Twambĩrĩria hau twambanĩrie na hake. Tondũ ũrona ũrũiye Raila honored by state as ODM power battle kicks off. Raila nĩ arakorirwo akĩheo gĩtĩo. Ira ndũga mararĩ macunjaa. Ũkorarĩ macunjaa harĩa ũguo. Na tiramenya kĩrĩa kĩratũma. Kana ĩno nĩ leadership ya kĩrĩa ya ODM ndĩrona haha tondũ ũrona Gladys Wanga, Oburu Odinga. Rĩu ĩno ĩrorio atĩrĩrĩ. No ũkuoya. Babu Owino, Hassan Joho na James Orengo. No ũkuoya gĩtĩ gĩkĩ. But you see, niĩ ndĩrarigwo kĩrĩa kĩratũma twetherere. Tondũ Raila hĩndĩ yathiaga AU rĩ, he mũndũ ũrĩa atigĩ. And that person is still there. Niki gĩatũmĩte age gũthura. Okay, ndigũkĩingĩra ciama cia ODM tondũ I've never been a member by the way. Ndũrĩ wakwa member. Ndirakorwo member ODM. No rĩu rĩ he mũndũ ũtarĩ haha wĩtagwo Governor Anyang' Nyong'o. Na nĩwe warĩ acting. Nĩwe watigirwo ta acting party leader. No rĩu rĩ tũthi karatathi ka namba cigana. Karatathi ona kĩoya karatathi tũgũthiĩ ta tuothe tondũ twambie karatathi ka namba 2 na tũthi director ha macunjaa mũthenya wa ira nĩ tondũ nĩkuo Raila arakorirwo agĩkĩheo kĩrĩa kĩnene mũno. Araheirwo CGH Chief of the Golden Heart. Nĩ aratugirwo nayo nĩ Ruto posthumously. Tondũ na ngwĩre ti gũtuo tũngĩhũthĩre ciugo irĩkũ. Raila nĩ arandiservĩte. Nĩ ũrona na state he earned it. Ti kũheo. Tondũ tũrona andũ angĩ maraheirwo for the sake of being ũyũ mũthuri rĩ he earned it. Ũngĩtua kũmũtarĩra tũmaũndũ tũnini ndũĩ rĩmwe Mũgĩkũyũ nĩ aroraga maimwo akaga kũrora marĩa ahetwo. Ũngĩrora marĩa
nĩ maingĩ mũno rori muti muramu he earned it nĩ aregwati ĩno nĩ ngogera mũndũ akoragwo nĩ ũndũ wa kwĩyethera we mwenyewe na ndĩrona actually ndeto yake ya kũheo gĩturwa gĩkĩ ndamĩona na kĩratathi ka namba 2 wega nĩ tarĩirio rĩa akorirwo akĩnengererio gĩturwa kĩa igũrũ mũno makĩria kĩu akorwo gĩgĩtwĩra gĩa CGH the chief Order of the Golden Heart of the Order of the Golden Heart of Kenya. Na tigaturwa kanengeragwo mũndũ oro wothe gaka kana ngoga ntigo ya mũndũ ona division ni they are very few na gwĩciria na by the way tuuranie rĩu na nĩho tũkwaragia ũhoro wa impact nĩ mĩtũrĩre igana ũhutĩtie ndũrabatara political office nĩgetha ũhutie mĩtũrĩre ya andũ o kũu ri no urute wĩra nĩ ta ũrĩa tugaga tarĩ wĩra nĩ kũrĩ wĩra wa kanitha nĩ kũrĩ wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai ũngĩthoma Isaia 58 wĩ hau atĩ hĩndĩ ĩno mũrehinga rĩ mwehinga nĩgetha mũndutĩre wĩra ũrĩkũ kerwo ĩhĩ he mũtumia wa ndigwa he mwana wa ndigwa he ũrĩa prisoner he ũrĩa ũraigua heho ona Jesũ nĩaugire inyuĩ mwena ũyũ mwangorire ngĩigua heho mũtianjakĩirie mwaki mwangorire ndĩ njaga ũririkane ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũcio nĩ wĩra wa Ngai na nĩguo arauga ndũrabatara political office nĩgetha make difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ tondũ ta rĩu Raila ona gĩpasi rĩ ararĩ na gĩtĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa siasa gũtirĩ no gũkorwo no impact ya mũno nginya ciana nĩ ciamwĩrire atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũtogomeire mũno nĩ ũgomete nĩ ũndũ rĩu reke na ithuĩ tũkũrutĩre wĩra ũcio hagĩkinya hau nĩ kuga atĩrĩrĩ impact nĩ ĩraiguĩka hena mũndũ ũngĩ no ĩkoragwo ndũgũ nĩ makinya hena mũndũ ũngĩ haha ũratigirwo ũracokire thikũ ĩmwe thutha wa mathiko ma Raila Odinga president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru wa Kenyatta na nĩ ndĩrona mbica yake actually nĩyo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily harĩa rũgongo na ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta mu president witũ nĩ akinyire handũ akĩiyũkia Raila na he ũrata wa gwĩtua na ũrata wa na ũngĩcũthĩrĩria mbica ĩno nĩ ĩrakuonia andũ aya nĩ mararĩ arata na by the way nĩ body language na ũrĩa andũ marabehave Uhuru handũ hothe arathire njane ĩyo rĩu ya kũhurũkia Raila rĩ nĩ ũraiguaga ũrĩa andũ maramũkenagĩrĩra andũ nĩ mamwendete mũno nginya kũrariga atĩrĩrĩ ona he mũndũ wandĩkire atĩrĩrĩ okay no wega tũgĩkomenti ũguo tondũ tũkĩrĩ ngathĩti-inĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru na Ruto na Kindiki me hamwe President Uhuru ahanaga niwe president bado Ruto akahana ni deputy na Kindiki akahana ni ta head boy kana MC ona uyu atiriri hindi ria cio mari atatũ ri me uguo ndurabatara kwĩrwo no president ndurabatara na nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ mũnene rĩ tũmwĩta Mbazu nĩ ahetwo grace nĩonaga ũrĩa ũhumbagwo riri ino nĩ gwĩtĩkĩra nĩ ahumbĩtwo riri tu nĩ Ngai yani agetĩkĩrĩka atĩ ararũgama ũkamenya president nĩ arũgama tondũ ndarĩ gũkũ Nyayo stadium rĩ atĩ nginya ũkĩrwo Ruto nĩwe CIC thaa ici wambaga ũgetherera on Friday. It was on Friday. Go on yesterday. Aye. Ati ona mundu korona oime na njoguo okay orio president no president ni Uhuru no magukwira ati niki hatuma uyu arie mbere ya president na president wego kurekia nake uyu ungiri niki kiratuma niwe MC ati ndigato nikatathi kana bashigana katathi kana bainya na katathi kana bainya ngathĩti ino ya People Daily ndanyita nyamu ino to ndaheo macini nene ati kuri thimu nigetha riu nyone ngathĩti na demo nene ati gatuma itho twa Odem faces uncertain future as Ruto pledges to protect Raila's legacy.
Riu uhoro igi kuria kwa ODM gutiramenyekana na kuri riu ni kuratanywo no kugie na githagathago na competition ta ithe tutiari haria mbere wa njira no gutake over na turakirwo nake president yakoriwa akiuga ati na akurekereria kiama na hau ngwiciria hau no hagiko hena kandu kabano kidogo marori ciuria nyingi muno makiria marori kae nake president akwenda ku micromanage kiama kiria tari thini wake kindu kiria ndirona haha nyambe nguhe kana analysis kanini ri president ni ekugeria muno ku inherit kura cia Raila no nie ndiui kana ni ekuhota no ni ekugeria muno ni uraiguire ati not sit and watch the orange party fall apart araugire guikara thi erorere nginya riu ndarario horo wa UDA ariganirwo kiama giake ni ariganirwo kiama giake kengwire kaundu president ni ekwenda muno ku inherit legacy ya Raila no riu Raila was larger than life direciria president ni ekuhota namba igiri no gukumira infighting aikorwo irari ho Raila ari umuoyo ri no gukumira infighting ya tondu Raila no rahoreragia no rahoreragia na infighting yo imirari ni direciria mundu uria mukuire bururi uyu ni president tondu ndigwiciria no ungi uri horeragia maundu Taru ginya gatheti ni taririe taru kwina the split it was evident during the funeral speeches ni tondu National Treasury Cabinet Secretary John Badi na energy CSP Wajai na mane says Hassan Joho dakire kule kwa mining the experts ni ndamalizikana na mundu gwetwo Junet Mohammed minority leader ni makuru makijela ni makiuga omethirikari openly defended the BBG arrangement the broad based government iria matigirwo thini wa nayo ni ndwa Raila no tugike ikuruka haria kene ni rona nake mundu gwetwo etagwate uyu Secretary General Sifuna na mundu gwetwo turona and Senator James Orengo pushed back strongly na aya marathie na speech cia Raila hindi ria metete gikaro kia muthia actually na kimorio ria alignment ya 27 no amwire DM ndigakorwo ina presidential candidate kwi maundu meri mekikaga ungigia indo ni kwiragwo ndunungaga wa itonga koguo andu ni mendaga kwiyalaini magakiuga atiri kihumo ni murata wakwa ona ingikimuhurira thimu ndanona andu makiruta thimu akaugaga atiriri ona ndikiri na namba yake secondly hindi ria mundu ahuruka kuri andu mendaga kwiyalaini nake ikuonania mundu ucio turari urata ona hari undu aranjirite na hindi iyo ringi ndaritie na niho Pio Andai aragereria kuga atiriri ithuĩ twatigwo ni baba thirikari na tuikara thirikari na tutigukinyia 2027 tuguthii nginya beyond one mathie na mbere no wathikiriria ya ngiri nginya Raila we mwenyewe ni augire ni oririe atiriri no uraugite tutire na presidential candidate na gwicio na hau Raila ri muthuri ucio ni ndaga kuraihu tondu tariu ri we mwenyewe ni augire atiriri we donated experts na these experts ni hodera gukurehe ri this expert ri mari deputy party leaders actually rutha isi matire o party leader ha tondu ni meheririo magitoro thirikari ni ona ndironire kwerwo atiriri uyu brother yake mukuru ri Oburu ri niwe watigirwo gitikiriko Oburu ena influence ndari no ahote go call people to order ndangihota brother yake uyu munini riu uyu twahurukia niwe urahota gwita andu tu order niwe ara hinya muno uguo ngoro murehoka kiama mwatigira uyu no we spirit no ririkane he andu utari uragweta kiumo tondu ona Babu Owino ndukimugwetete na ni arendaga guthie Wiper uguo spirit ino ri igukorwo inene yani political landscape ni yacenjia forever na ndeto ni taririo muno makire o kana thiga gwana banyo ngithi muno ugi no turo scrabble for ODM's heart so begins after Raila's burial na ngoro president niwe urenda ODM ri onake ni agwa kigerio no ni urenda ona ri ndienda ku preempt haha no ni ndirona Ruto ri takarugama na ODM Ruto no ende muno ODM survive akaruga no iwe rakwira 2027 ni ndanyita akaruga na no ukore ODM ndi na muteithia tondu riu thaisi umenye Ruto ni arathondekete thu nyingi muno agigathie kwi Raila muhorererie maundu ri arathondekete thu nyingi muno na mbiriirie na ku impeach Gachagua
agicoka agithii haria kuria kiria tugitaga Tharaka Nithi akiaga Kidiki akimuhe giti agicoka ma minister mari eritwe eherie ri akimacokia anacho twerwo atiriri without Raila ona ndetono ya BBG riu ri without Raila the puzzle for BBG is complicated gatathi kana baitha tu ndetono koro president ni aigua akihumo ri no ndimwire riu ikare thi ari strategize tondu hairu riu kabathi kana hairu niki kabathi kana haicete riu gothe kamesambaratika riu ni gwitikia twabe tutige Raila hani tuthikana baitha tu tumbuke cia githomo schools are closed early as poor capitation throws sector in spin thukuru na iko hingo na ihingitwo kwe mahingite actually kwe mahingite na turakirwa ri thukuru irakihinga gatene riri mathina ma capitation mathiete na mbere na gwakiriria na kugumira sector ya githomo na njira nene muno makiria na turagikirwa ati many institutions were forced to shut down ahead of the scheduled closing date. Dimwe ni doraga ma principal na head of schools gama igwira tondu mwena uyu ni wirirwo ndukarihie muciari ni ugutumirwo mbeca wacieterera citinoka wacoka werwo atiriri ungienda gwitia mbeca ri no muikare thi na PTA na aciari murikanire na urerwo nginya cia kuria ndugetie na ndio ndwatuma thirikari mbeca thirikari ndiragutumira mbeca riu ndigagwo atiriri na nikio wonaga nginya supply ya indo cukuru ni yaremire tondu riu ri ukumatwarira mahuthire no matikuhota gukuriha na haha niho njugaga atiriri we are wasting a whole generation na nikio gukora ciana iria nginya ci secondary tha ici no ukore ikiuga one term tondu ni mararigwo atiriri twatwarwo cukuru muciari ndauma na mbeca no ni ariha kiria uma nakio thirikari mwatwira muciari ndakarihe no mutina tuma mbeca mwatwirira iyo metaga capitation na ndinoka mukwenda gatwike ate riu mwarimu ri ni ndimuiguagira tha ni akorawe na ihinda iritu tondu we between haria tuugaga na githungu a rock and a hard place ni urakienda ciana cikare wega taru tha ici by the way aria mareka kigerio muciari no muhaka urigura raji u provide transport na maundu macio mothe tondu thirikari ni iremetwo no ririkane nginya insurance ya health gutire ugithika tathi candidate nation katathi kana namba 12 kana katathi kana namba 1 haria rugongo no marathi na mbere na kwiranira nation haria rugongo na new fees structure for senior school ndona tunjithanishire tondu twagicege tondu riu twauma haha twathie senior school riu ungibrika oruye senior school riu ri fee structure ni hindi gukorwo kiuma fee structure na riu tuthi horoye grade 10 11 and grade 12 tondu ni tukuingira grade 10 riu ni twaingira kira na marakira ni thirikari irakiuga ni renda gukorwo a case burden kuri muciari riu haha ni ho rikagwo kana ni tukumetikia kana tutikumeta tondu mana twirira ndui tukirio guku ithui tutithiaga na hau uguo tugacoka na ti andu anini 1 million grade 9 learners ni magukorwo magi transition to senior school na riu ri ni he maundu mabatarite na nginya tha ici bado gutiri kuradetermine magathie cukuru iriku tondu ona riria kwa ihuririo cukuru no kwageire na mathina tondu riu hari turaingira ino ya pathway iria mwana akuoya no ririkane politicians ri macokete riu siasa matire cirio horo wa githomo haha nino nire turabatara kurwo na rithorie na no ngwire no ndimere atiriri mugikira fee structure ri no muhaka mu consider to inflation rate economic capability na mucoke mumenye budgetary allocation kana budgetary constraint takuga atiriri ona korwo no ngwirire kihumo he handu itangikwirira tondu ona ni ndiramenya ndikate ndihota riu
ufakte maundu macio mothe ucoke umenye you have 1 million learners plus mara transition na aya angi mari okuo tondu kuga aya ni marathi grade 10 ni aya angi mari okuo tariu ndiwe ngi ndakuheire statistics ha kuma Kenya National Bureau of Statistics ni turaciara ciana makiria ma 1.5 million every year guciara matithiete kundu me hau riu makionge miaka 2 nigetha ikinya miaka 3 miaka 4 tumaikie ECD mathi kuria gwa county wina statistics ici thiini wa meciria maku ri niki wagiririo ni gwika umuthi nigetha magigakinya ningi gu transition grade 10 ri so many years ahead makore structures ciekuo kana makore he undu urekite umeciritie tondu he undu ngwiraga mwana wakwa ri tiwe wathurire nie ni ndamuthurire mwana waku tiwe wa guthurire we niwe wamuthurire tondu ona korwo hihi nie ni ndoritio kana no njiarwo ni mwarimu na maitu njeri no korwo ndingietikirire ni ungiekorire ndunaciarwo kuria kwanyu ungiuria muthikiriria ni ukwira ai ona Kenya no korwo ndingiacia no riu we wi muciari ri ne woya responsibility no na njiraga aciari atiriri kurera ti sacrifice it is a responsibility we niwe wekira handu hariku niwe wekira handu hau riu ithuĩ twita thirikari ri ti ati tutirona ciana ici igiciarwo ti ati tutirona iki move from year 1 to year 2 to year 3 to year 4 no turona ti ati tutiramona makiuma grade 1 magithie grade 2 no turona so what are we doing today to make sure ati ciana ici ri citigatugia kana itikagiika miaka yao ya guka o uguo tu no guo turagia thirikari ni meke uguo tondu riu ri they have neo ri iyo ri ti favor they have the time it is a responsibility sure reke gucoke kwira ira thiini wa gatheti ya Daily Nation karatathi kana mba imwe turerwo kiruru kia Raila nikio kirakorirwo giki looms thiini wa Mashujaa no ngirameroreire ri heka undu heka riri itarari nako na mutongoria othe arugama no nginya ngira gwetire cia Raila Odinga na president ni agirirwe ekage atiriri agatigaga gutuhe uhoro wa ati angabara ino gwika kana ngurehe mai I mean thiini wa katiba ri mai ira rutara ambie gutuhe manifesto enge ni athikiririe speech ya agire manifesto arambiririe gutuhe manifesto ndiamenya kana ri enge ni gutiganiria ati korona uririkane our forefathers magithondeka bururi uyu rutura tuhire manifesto maugire atiriri turenda kweherera uhoro mawitaga ujinga kana andu mathome tucoke tugie na mai tucoke tugie na health riu ri nginya tha ici you know so many years later turario uhoro wa the same kai niki giathire na mbere na sessional paper iria ciandikitwo ni Aboya ni turaga those many years back ni turora na gwiciria president ni agirirwo andikagirwo speech ya kuga atiriri nie ndehitire ngiuga ni go defend katiba atwire atiriri adefendete katiba nginya ni augire ni arirumagirira mawatho by law established atwire atiriri mawatho maya ri numiriire nginya hana atige gutinda agituhe ngano ciho atuhagire ngano karathi kana benya na baithano nginya wa muroro na ni acenjia manifesto karathi kana benya na ithano na tutalirio ria ndumiriri yakorirwo akirehe muthenya wa ira na muno makire tugicoka he ndumiriri cia Raila Odinga nginya counties othe ni marakorwo magi celebrate Raila na njira nene as the father of devolution to ni ukuririkana Raila ona ni akoretwo agitetera devolution na njira nene muno makire to ni ukuririkana ona horo ingi mbeca ici abunge marathi gwikira thiini wa katiba Raila ni gwite mbeca ici cia kursi thiini wa counties citiagirire tondu twina riri actually ari right we have only 2 levels of government twina national na county na twina county kiria gitari national tariu githomo ri githomo kia kuma primary guthi uguo ri giatigirwo national kia ECD ari childhood education gigitigwo county maundu maya mangi ungitara ona health iyo yenyewe ni devolved uhoro wa ngirigasha
nĩ devolve mbeca nĩcio itarĩ cia devolve rĩu mbeca nĩcio citarĩ cirekate cira devolve ũguo rĩ o ũguo Raila araugaga rĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikiuma national ciĩ nyingĩ cigĩtwarwo kũrĩa tũgacoka tukera county na inyuĩ rĩ na inyuĩ no mũhamwĩcirie own source revenue na inyuĩ nĩ kũmũngĩruta kĩ revenue mũtekũhinyĩrĩria andũ ta rĩu ndĩmeraga licenses rĩ ciagĩrĩire ta rĩu mũndũ wa kawa ũcio ũramwĩtia license ya andũ na hau kando twathiĩ hau tũgũcoka haha rũgongo mbeca iria nyingĩ tondũ ciĩ rũgongo rĩ nĩ ciambe ci devolve ciambe icokio kĩanda nĩgetha for every service that you devolve tũracabu andũ na nĩ tũmoĩ tondũ nĩ kĩhumo na Zack ũrĩa tũngĩũria counties rĩ nĩ kĩrĩa mambĩte kũrogota so far kĩrutithio wĩra tondũ tarĩu nĩ ũkuona tarĩu Kiambu rĩ governor aingĩrarĩ nĩ aradamboire nĩ tũronire mbeca maita merĩ ironekanaga kũrĩa Murang'a no taguo nĩ ahũrire double mbeca iria cioyagwo koguo nĩ kuonania kwarĩ na mahoro maingĩ mũno makĩria ma ungumania kũrĩa irorĩra mbeca icio cioragĩra mũngĩhota gũthinga rĩ nĩ mũkuoya mbeca nyingĩ mũcoke mwĩke atĩrĩrĩ ici nacio ciuma rũgongo rĩ tondũ ciuma cia gũcabu kĩhumo na Zack rĩ na Wanjikũ rĩ nacio icabu wega tũcoke twĩrane for every service hau twauga ngirigaca hau twauga health hau twauga gĩthomo kĩrĩa gĩothe kĩratwarwo macinani rĩ gĩgatwarwo kĩna mbeca tondũ andũ nĩo moima macabwo na tũkĩruta na Raila Odinga rĩ tondũ niĩ ndehe kĩũria ndĩreuria andũ aya makiuga ta rĩu ũngĩrora thiti ya Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ makĩgathĩrĩria Raila na president yaku akĩmũgathĩrĩria mũno akiuga atĩ nĩ arethete thayũ he had crossed ranks with his competitors for the common good embraced national unity beyond tribe and literally reached across the political divide hĩndĩ mũkuga Raila nĩ arehothete na nĩ arakinyagira thũ ciake nĩ tondũ wa bũrũri rĩ na nĩ areharĩrĩirie kũrĩanĩra nginya na thũ ciake rĩ then we ũrathoma atĩa kuma kũrĩ we kana we rĩ nĩkĩ ũngĩka yes tondũ ũkiuga baba wanyu arĩ mwega rĩ kana guka wanyu arĩ mwega rĩ we nĩkĩ wĩkĩte kĩngĩtũma nake mwana waku kana ũrĩa ũngĩ you know akwĩre onawe nĩ ũrageria rĩu rĩ ũyũ ũrakiuga Raila nĩ arĩ statesman rĩ nĩkĩ we wĩkĩte gĩa gũtuĩka state kana no kũgandamiza andũ Gĩkũyũ kiuga atĩ one kũhinyĩrĩria kana no kũhinyĩrĩria andũ ũngiuga nĩ ũrakobia kana nĩ ũrarũmĩrĩra makinya ma mũndũ ũrĩa ũkũmentĩte rĩ nĩkĩ kĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka ũmũthĩ nĩgetha gĩgatũteithia rũciũ nĩgetha tũgakiuga atĩrĩrĩ tukĩrute nawe harĩa rũgongo rĩ hena rĩtwa ndona na nĩ ndarĩiguĩte anga ndiũĩ kana nĩ ũgĩte mũthenya ũmwe tũrerwo rũigie Kenya politics without Baba nĩ imagine rĩu ũteti without Raila na tũgakĩrwo throughout his lengthy political career Raila ũrĩa ũrakorwo agĩkĩhurũka tũrakĩrwo atĩ for more than 3 decades nĩ aramentete andũ aingĩ his name defined the country's politics rĩtwa rĩake tu tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ kijana Wamalwa kwĩ hĩndĩ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ that Kenya lived under the twin forces of Raila mania nĩ ũkũririkana mũthenya ũcio ona actually kwera Raila mania na Raila phobia na Raila phobia atĩ kũrĩ andũ mamũthuire piu no kũrĩ andũ mamwendete mũno phobia nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya kwĩ mũndũ mwĩtigĩrĩte aigua rĩtwa rĩake rĩa gwetwo akainaina na nĩkĩ tũruga ũteti nĩ ũgũcenjia nayo mania rĩ nĩ kũmwenda okay tareke twambe tũthiĩ ha phobia tondũ nĩ ũkũririkana andũ aingĩ mũno makĩria ana mũciĩ matukũ macio mahĩtũkĩte na ndeto ĩno ĩraninirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta kwanza gũkũ kĩrĩma-inĩ kũrĩ andũ he mũndũ ũiguaga Raila agokĩra athiĩ agaikia agokĩra ndeto ĩno na mũgathe Uhuru rĩ nĩ agĩrĩirwo kũrutĩrwo ngũbia tondũ nĩwe haha moka kũgĩa na handshake na Raila na 2022 akwama nake na akiuga nĩwe presidential candidate wake rĩ nĩ arakorirwo anina kĩphobia gĩkĩ kĩarĩho na ũngĩrora wega rĩ ndatũtwarĩte Uhuru aca ngwĩciria no ũnene akĩendaga gũtũcokeria o mwena ũyũ ndatũtwarĩte Uhuru no rĩu na ithuĩ tũkĩka atĩ
tugikararia riu thaa ici niguo turaririkana atiriri hai anga kaba tungiamuthikiriirie no ne mane uguo wauga ni ageririe kweheria kaundu gaka gakuga ati Raila ti mundu mwega ona nguririkana magithie breakfast haha uguo Thika Road makerana nindakurumaga ngwita mundu muguruki na maundu ta macio na makeranira atho tugutira thukio ni marumanaga ri na niguo ri tariu ni andu igana ha metanaga guruki ona nie nawe tutakire twarumana na tutiro citari ni tutionaga ona tutikaga twatera kwa okay ni sawa cha no ucoke uririkane tukirikia na chamu muririkane yo ati siasa ni ire interest mutikanarore siasa na spectrum ya riri ati kihumo na zake matiraiguithania gutiri kindu ta kiu kihumo na zake no manyitane kuringana na niki marenda angikorwo Ruto ni ekire handshake ni uririkanaga gukirwo ati nginya ndagoka thirikari-ini na Gachagua kauga ni ena mitego kuria ambite State House nigetha ndakaingire finally ningirire mathire kwa Uganda nginya araheo state funeral o ucio wari thu na niho ngukwiraga atiriri Raila arathikirwo ni thu ciake no andu aya ari ni mathiaga makanyitana magiaga na convergence kuringana na interest turikirie na andu othe mari megukumia tondu niguo kwagirire na ari othe mareka kigerio all the best. Thank you. We wish you success. Mane twako wish all the best. Thank you. Urore magukumia. Asante sana. Thank you. Tumana kijana wa mwalimu thini wa studio citu thini wa ikereka radio kimuhungairo atukwamba guikirio rohani na nigetha ngoro gicokereria atuingire ciegi uteti na mweshima Irungu Nyakera ndugathie kuraihu nyambe nyonie kijana wa mwalimu Murango ngai njega nuri watariria hau kuonania makuvini batiagiriirwo kumenya Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rounder. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga.
Mavirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai. Mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi.